Bariki.
Bariki. Bariki. Bariki. Bariki. Shakwa na bigare. Hallelujah. Yesu ne kwa nete hore kedo yakwa.
Come
tiga newe dikeraino tiga newe mwathani tiga newe tiga newe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. We give you the glory. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu wote. Isipokuwa ni wewe Baba mbinguni. Tatu juu tungelikuwa wapi? Tuwakusifu, tuwakutukuza. Ewe mwingi wa rehema. Ewe mwenye nguvu zote. Jina lako liinuliwe. Bwana nitulia kanisa wako. Wataragire bara na magerio. Uruagirire mekuru na meabato. Urubagire na riri wako. Ni waritwa rĩa Yesu. Kĩondo wa mwathani matũre makwendete. Ona mahingagia maathani maku na mekage wendi waku. Ni waritwa rĩa Yesu. Ni waritwa rĩa Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jehovah, we gai monene. Jehovah, we gai monene. Mawe koma kune manene. Jehovah, we gai monene. We gai monene. Jehovah, we gai monene. Mawe koma kune manene. Enina nekyo twakuina merera. Hallelujah. Kuina merera. Nekyo twakuina merera. Mawe koma kune manene. Na nekyo turashokia ngabo. Hallelujah. Na nekyo turashokia ngabo. Mawe koma kune manene. Jehovah, we gai monene. Hallelujah. Gai monene. Jehovah, we gai monene. Mawe koma kune manene. Amen. Hallelujah. Mwathani akumio. Ngai amũrathime nĩ gũtũteithia kũina. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ ona wa kũnyitĩrĩra Archbishop Gĩthirĩ nĩ tondũ wa wĩra mwega wa Ngai arutaga. Mwathani arogocwo. Tũrai kwa Ngai na mũtigaconoka. Na mũhane ũguo twerwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop. Tũhane ta Nehemia. Na ti itherũ ũrĩa tũreka no tũgũtorania. No tũtige gũikaraga ndundu-inĩ cia Atobia na Sanibarati na acio angĩ twakĩrwo. Na muone nĩ tũgũtorania. Ũngĩkaigua thũ ĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ kanitha waku, ndũkanamĩpemberece, ũkamĩkũmaga wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Amen. Ngai aromũrathima. Gachance kau twaheo nĩ Archbishop, Ngai arokũrathima. Na nĩ twanyiha mũno tondũ ti kũingĩ gũthiaga ũguo. Ngai akwende na agũtũrie na akuongerere mĩaka ĩyo watwĩra ũkorwo ũikara mĩaka 130 ikara 150 na wĩna hinya wa Ngai. Ngai aromũrathima mũno. Thank you. Amen. Thank you. Thank you. Hey, urairohero wega. Bwana asifiwe sana. Ugai andũ acio marathimwo. Na Jehova mamenyagĩrĩre. Nendera marathima tinywe. Bwana asifiwe sana. Ugai Jehova ro murathima. Amen. Matigiuke ha mbere mo marathime wega murugamite. Kana tiguo? No mwende macoke ringi. Ni maranjira gatari itherũ nĩ megũka na ndona ndeto ithiragira ki mukage maingi na mwe karibu sana. Bwana asifiwe sana. Ugai Jehova ro murathima.
Amen, amen. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici na ndaria utugi wa Ngai iguru riao. Makiumagara na makihunduka twaranaga hamwe nao Jehova, na o uria mundu eririirie amukire guo. Tura nao, twarana nao, ikara nao, maikaragie Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Maundu maria mamagitiire hinya, maria mahitharu muno mehitho-ini, ndamehereria mo, ndaria kirathimo kia Ngai kiria gitongagirira kihaka na maithori thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge amen. Ngai amurathime muno na mwike wega. Nitwathie wega, nimukwenda macoke ringi? Bwana asifiwe sana. Naigana mekwenda macoke ringi? Hey, mwathani matikundunya shirika pastor. Bwana asifiwe sana. Nikumakite kwa nire ndaturaga ndini-ini no kumaiga tondu ndini-ini itigarite gutunywo ki andu. No ni ndathomire mandiko thiini wa Efeso 4, mataha maria Jesu Kristo atahire guku thi ni maiganire. Ngai amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Timu ya guku ya kigoco nayo kai yagiikara thi kamwetigira. Bwana asifiwe sana. Ona nyu mutigiukire mukigoce Ngai nyimbo igire tuthio uria tuthiaga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ndiretikia Sunday o muthe ni Sunday akaigana hari mweri ya keri tukoragwo ku, ya gatatu twikoragwo ku na kigoco. Bwana asifiwe sana. Oguo Bwana asifiwe sana. Pastor thondeke timu yaku wega na gita nitukugura ingi ici ni ikurire muno. Bwana asifiwe sana. Macini nituguthondeka na muke muthenya umwe practice munyitane na timu ya guku itongoragio ni athuri acieri na atumia me hari uguo mehithaga muno mona ageni. Bwana asifiwe sana. Murathikiriria nigetha tuthondeke kigoco kiumia gia kaigana na tugatongorio na Irungu Junior na andu a guku manyitaniire na timu ino magoka tukagoca Ngai. Umuthi noguo hahitanire hanini, internet itu yagwa na ndirenda gwiciria ni mundu utumire gwe ni kugwa ikiri atia. Uguo kihunjio giki kana wira uyu ugucokerwo gwiciria ibura ni ra record wega igucokerwo hwaini. Uguo tutire live no ni tugukorwo tugicokera program ino wega mawina ma hwaini na ndikambe ku editwo icokerwo uguo iri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No hindi wenge ni tuguthondeka no tucenjie service provider tondu ndigu compromise na mundu na ndire mundu ndirathaitha nigetha rute wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Angikorwo ni guthukio kana ni guthondekwo ni ndire na thina. Uguo Ngai amurathime na mwike wega na nindiretikia ni mukunyitanira nigetha kiumia gia gatatu tugakoragwo na muthenya wa kigo na muongongerere andu. Amen. Ona inyuĩ pastor Waweru muongongerere andu na thina na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Irungu Junior inyuĩ riu mwiho. Mwathani arogocwo. Atugukigoca muikarite thi andu a Ngai. Archbishop wa Ngai egocithagia rugoci-inĩ rwa andu ake na niki twagiikara thi katwanoga tutikiririe nigetha tumwire baba ni unjiganite. Mwathani arogocwo. Ati baba ni akite atia, Jesu ni akite atia, Jesu ni anjiganite. Uguo tumwire Jesu ni unjiganite, baba ni unjiganite ni tondu niwe twetereire gutire mundu ungi. Mwathani arogocwo. Aya horera Jesu rohe tusokera rĩngĩ twĩrwo baba nĩ ũnjiganĩte.
kaneria na tiuga jesia endo ajira uro Nyendane kajareria
macini icio nĩ irarekia hanini no nĩ gũkĩrorwo wega to macini ciĩho. Bwana asifiwe sana. No nginya irute wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Sacrifice ya mũthemba wothe ũrũgame uge ciugo ici. Rũgama na igũrũ ũnyite gĩcunjĩ gĩaku, sadaka yaku, uge ciugo ici. Twĩ thĩinĩ wa Nehemia 6 mũraini wa 9 uga thutha wakwa, nĩ gũkorwo andũ acio othe mendete gũtwĩkĩra guoya, makoiga atĩrĩ, hihi moko ma andũ acio nĩ mekũhinyara, maremwo nĩ kũruta wĩra, naguo nĩ ũgũtiga kũrutwo. No rĩrĩ, we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya. No rĩrĩ, kũgerera gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10, kũgerera igongona rĩrĩ, kũgerera sadaka ĩno, we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya. Na tondũ nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, twambararia moko maitũ na kũrĩ we. Twambararia indo citũ na kũrĩ we. Wĩkĩre moko maitũ hinya, no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. No rĩrĩ we Ngai, ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, ndathimĩra mĩnoga yakwa, ndathimĩra thigini ĩrĩa njitaga ngĩruta wĩra, tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ũndathimĩre wĩra wa moko makwa, ĩtĩkĩra kũndathimĩra mĩnoga yakwa, ĩtĩkĩra kũndathimĩra thigini ĩrĩa njitaga, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Ĩkĩra moko makwa hinya, ĩkĩra moko makwa ũhoti, na ũndathimĩre wĩra wa moko makwa. Na rĩo igongona rĩrĩ nyambararĩtie na kũrĩ we, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩrĩruta kĩgongona-inĩ. Reke indo ici irute wĩra wa gũgũtĩithia na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rehe indo cianyu. Na dohetare ono ikeno getare ke ono nyeboy kaira gatabura ikeno nene meshiode jisoke yera kanira udenyosho Nyarare que no sea
tuikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana marathimĩkĩte nginya hau? Ugai tũrĩ arathimĩku na wega wa Ngai nĩ mũingĩ. Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na mũgĩe na thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũraikarire thĩ na my wife Reverend kana Bishop Lecho, na tũkĩambĩrĩria ũhoro wa gũthondeka constitution ĩno, nĩ tondũ wa gwĩkĩra mawatho marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa kanitha, na constitution ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria kanitha wa Theophilus thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩte haha, Reverend Lecho nĩ arĩrĩirie atumia atungatĩri, na akarĩrĩria atungatĩri arĩa othe megũkorwo me rungu rwake, na akarĩrĩria athuri ona ciana nyinyi. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngarĩrĩria ũhoro ũrĩa wĩ wa bata mũno, na ngarĩrĩria athuri, atungatĩri, ngarĩrĩria anake na airĩtu ona ciana. Nĩ tũkũgĩa na mũcemanio nĩgetha tũgĩe na mũndũ wa kuma rũhonge-inĩ rwa thirikari, na nĩgetha andũ makuue ũndũ ũyũ serious, tondũ nĩ wega gũthomerwo na ũtarĩrio ũrĩa ĩroiga. Kana tiguo? Kana mũtikwenda gũthomerwo? Kamwetĩkia na guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atungatĩri akwa arĩa me rungu rwakwa, tondũ ndĩna atungatĩri angĩ a makanitha mangĩ mambĩrĩirie makanitha marequestĩte gũkorwo marĩ aitũ, na ndingĩenda kũma engage gatiba, ndingĩrendire kũma engage itacabithĩtie gatiba ĩno na ĩtahĩtũkĩtio ĩgatuĩka legal document, nĩgetha kũgĩe na watho. Nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho. Mwathani arogocwo. Na ĩngĩaga watho nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ nĩ gũgũka ageni na nĩ gũgũka andũ aingĩ. Nĩ wega kwĩrwo culture itũ ya Theophilus ĩhana ũũ na ũũ. Mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Lecho, na nĩ Archbishop, na andũ arĩa angĩ tũgũthura tũmekĩre constitution-inĩ ĩno. Na mũndũ wa mbere nĩ tũthurĩte Naomi, tondũ ndagarũrũkaga na ageria kũgarũrwo, ũkamenya kĩu nĩ gĩtugĩ kĩmwe. Mwathani arogocwo. Na angĩũrio kĩũria gĩakwa nĩ egũcokia, angĩũrio kĩũria kĩa Bishop Lecho nĩ egũcokia. Nĩ tũgũcoka tũgĩe na andũ atatũ arĩa megũkorwo marũgamĩrĩire mabũrũri ma nanja, na tũgũthura andũ atandatũ, erĩ na kũu na erĩ na gũkũ na erĩ handũ hangĩ ngwĩkĩra, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkĩndeithia, na Ngai no agĩtũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩthira, ona kĩngĩgeria kũninwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩgũka, gĩtingĩthira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ andeithĩtie ngarũthĩrĩria ahunjia aya nyinyi, ngona nĩ maranyarirĩka na makanyarirwo nĩ ahunjia arĩa akũrũ arĩa manengeretwo mũthĩgi wa bũrũri, ngoiga na niĩ nĩ ngũrũgama nao. Gwĩthĩna kana gĩke, na ndigĩrĩre mũndũ kanitha wake nĩ weka atĩa, nĩ warũgama na nĩ wehanda. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ na guoya wakwa wĩna guoya wa we uma ũinũke. Mwathani arogocwo. Guoya nĩ iheri, nĩ iherithia. Nĩ kũrĩ na upcoming pastors, ti andũ a gũka tu na kanua. Mũndũ mwĩte wĩna kora ya Ngai nĩo mahatagĩrĩrio, tondũ maguta ma Ngai nĩ mahinyagĩrĩrio mũno. Nĩ ngũtigĩrĩra kana mũndũ nĩ wa Theophilus kana ti wa Theophilus, arĩa makabĩtwo nĩ gatiba ĩno nĩ aingĩ. Nĩ ngũmarũgamĩrĩra na nĩ ngũtigĩrĩra makanitha Kenya matikũinainio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo kana ĩrĩa ĩgũka, na ndiretigĩra. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ ũhakĩtwo, niĩ ndikũhakwo. Tũirio twa kũrĩa ndĩ natuo. Bwana asifiwe sana. Gathuti gaka nĩ mũrona ta gekoru, tũkuo twa kwĩhumba ndĩ natuo. Ũguo na nguo cia magarũrĩra merĩ Ngai nĩ ahete. Ndikuona gĩtũmi gĩa kwaga kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndikuona gĩtũmi gĩa kwaga kugĩrĩria roho wothe ũngĩrũgama kuorota kanitha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli arĩ ũmwe na nĩ ainainirie
athamaki atatu. Ainainirie muthamaki Nebukadnezaru na akainainia muthamaki uriku ungi na uriku ungi Belisasaru murio wa Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo uguo ndarie uguo hana. Bwana asifiwe sana. Uguo ndarie uguo hana. Ukinyereraga ukihuthagia wira wa Ngai Kenya ni ngurugama naguo. Akorwo aria mari mbere itu ni maremirwo nie ndioi na ndirenda kume ni kwambiriria nyambiriirie. Bwana asifiwe sana. Uguo nikio njenjetie maundu mothe na nindarugamirio hangi mwira ni tugucenjia maundu na nitucenjetie na nimetikirikite. Bwana asifiwe sana. Na ngetikia maundu maria me haha nimegutukaba. Nindiretikia Ngai ni egwika maundu manene mabururi maria maturigiceirie na maria mari kuraihu. Kafeo yothe twinayo na maundu macio mothe twinamo. Na nikio waiguire ngiuga nie ndigũthiĩ bũrũri wa nja moko-inĩ ma mburuka. Nie nĩ njũĩ ndĩmwĩte ndirabatara kwarĩrĩrio nĩ agent nyume haha ngahunjia mabũrũri ma nanja. Ndirabatara kũheo marũa through kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Itegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na itegũtongorio nĩ roho wa guoya. Mwathani arogocwo. Ngai andeithie na ingĩenda itugĩ nditũ cia atumia na athuri na anake na airĩtu makorwo moimĩte kĩhumo-inĩ gĩkĩ, tondũ inyuĩ no mũgĩe na ruo, no mũgĩe na ũũgĩ na no mũgĩe na ũmenyo wa kũhota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Kĩhunjio kĩu mwerwo nĩ Pastor Waweru no kĩo ngũiguĩte mũkĩhunjia hau mbere ũhoro wa Harũni na kĩ na Huri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ gũkũgĩa na mawatho megiĩ pastors aya na atungatĩri arĩa angĩ megũka, elders arĩa megũthurwo, na no gũkũgĩa na andũ arĩa mucerirwo gaire hinya nigetha akamatũmaga, tondũ twĩna branch nyingĩ na gũtirĩ branch tũtekwĩhokera mũndũ. Gũtirĩ kũndũ hetwo mũgũnda gwaka nyũmba yakwa, gũtirĩ kũndũ hetwo mũgũnda wa gwaka kĩgongona gwaka nyũmba ciakwa cia gũkomborithia iria nengeretwo, tondũ nĩ title deed itanyihĩire nyingĩ ndikũgweta, tondũ nĩ mwendete njuku hanini. Ngai amũhonokie. Gũtirĩ handũ itekwĩhokera kĩ, gũtirĩ handũ itekwĩhokera kĩ. Mũndũ athiaga tungate ndũgũkombora nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa tũtekwenda nĩ roho wa ũici, roho wa waganu, roho wa maheni, roho wa sarakasi. Bwana asifiwe sana. Kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai na nĩguo njĩraga atungatĩri akwa ngĩmamũra gĩkuĩte indo ciothe. Ũyũ nĩguo ũtonga witũ ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkahenie mũndũ, ndũkaragũrĩre mũndũ no ũgo na maheni no na nabii wa mathara atĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũkanahenie mũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ ũyũ tiyo mĩthingi itũ. Mĩthingi itũ nĩ ya kiugo kĩa Ngai na mĩthingi itũ nĩ ya kwĩrathimirwo nĩ Ngai. Ithuĩ tũtikaga harambĩ nginya hau tũkinyĩte na tũtirĩ hĩndĩ tũgeka harambĩ. Kĩgongona kĩa Naikuru tũhingũrĩire o haha, kĩgongona kĩa 44 tũhingũrĩire o haha, igongona cia Kawangware tũhingũrĩire o haha, na nĩ ndĩretĩkia ona kũrĩa kũngĩ tũkũhingũrĩra o haha na gũtirĩ harambĩ ngwĩka. Ngai nĩ ekũheana indo, Ngai nĩ ekũheana ũtonga mũnene, na Ngai amũgarũrĩre mũikarĩre na mũtũrĩre. Na warathimwo nĩ Ngai ndũkarege na indo cia Nga. Ũrehe haha ũrehe indo cia kĩ. Teithi korwo nĩ yongagĩrĩrwo ingĩmwĩraga mũhũre maita merĩ, no tondũ ndikĩongagĩrĩrwo rĩ, wona ngiri cia kuigana nĩ ngiri ikũ ũtekuongerera na ũtegwĩka atĩa. Sadaka nĩyo tangĩmenya, no nĩ tũgĩthomete maũndũ macio mothe, tondũ ũcio nĩ wĩheani wa ngoro ya mũndũ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũkorwo na annual general meeting na umi nĩ ekũorganize ete andũ othe nigetha tũthome ũhoro wa constitution, nigetha atungatĩri meiguire. Mũndũ akĩrema amenye kana nĩ mũkabe nĩ watho kana ti mũka. Mũndũ akĩngararia ũthi wambĩrĩrie kanitha ya niĩ ndikũgirĩtie. Kũrĩ andũ mokire makĩnyita ũgeni gũkũ njatha-inĩ wega mũno twambĩrĩria kanitha, maikaraga harĩa magĩtũngana marĩ athuri na atumia, magĩũka kiumia kĩa mbere makĩona pastor arĩ o wiki. Gũkũ tũgĩaka kanitha ũyũ tũgĩaka
nĩ ũngĩangorire kũrĩa igũrũ ngĩambatia mabati andũ moigaga ndĩ foreman atungatĩri itũra rĩrĩ rĩothe nĩ matũnganaga magoka makanjĩra foreman wĩre pastor wa gũkũ atĩrĩrĩ atua kũhingũra kanitha no nginya ete kĩama gĩa atungatĩri na nĩ marĩaga mbũri cia thamagama nĩ ngũmwĩra ũkamenya kĩrĩa ũrathiĩ kũhoera hwaĩ ningĩ rũciũ magoka nĩ ũrerire pastor nĩ ndĩramwĩrire na aroigire o ũguo mũroiga nĩ araigui no nga ndetĩkĩra kana ndarega githĩ to kũigua ndakĩigua mũthenya ũrĩa twathomire gũkũ rĩa mbere magĩũka nĩgetha mone pastor nĩ ũrĩkũ hĩndĩ gũkũ gũtiarĩ nginya gũkoroge nĩ niĩ ndakĩrũgamire kũhunjia makĩnjĩra foreman pastor nĩwe atũmire ngĩmwĩra nĩ niĩ atũmire no niĩ ndoigaga pastor Jesu Kristo nĩwe ũndũmi nĩ niĩ atũmire na nĩ ngũkĩrũgamĩrĩra wĩra ũguo rũgamagĩrĩra mwako ona kanitha ũrũgamĩre no ũthiĩ ũmwĩre gũkũ ndangĩ succeed gũtarĩ mbũri ĩitĩtwo thakame ngameria kau ngamenya kĩrĩa ndĩrathiĩ kuo no ngarĩ nĩ ndĩramoria ũrĩa mathiaga mũndũ wa Ngai ndaharaga kĩ mũndũ wa Ngai ndaharaga njuko magĩikara metereire kanitha ũhingũrwo magĩikara metereire pastor aheo riboti no mũkinyia wa ũhoro ndakinyirie kĩ rĩu makĩrehe magĩtũma athuri atatũ atumia atatũ na anake erĩ rĩrĩa mokire magĩthoma kiumia kĩa mbere makĩona foreman nowe ũreka atĩa foreman nowe ũreka atĩa ũrahunjia na ũrarutana makiuga na kũrĩ andũ arathime mũndũ ũyũ aheo kĩheo gĩa kũrũgamĩrĩra mwako na ndaigua atĩrĩrĩ tarĩ we ũgũtigĩrwo kanitha ũrĩkũ Bwana asifiwe sana makĩmenya rĩu nao nĩ mekwĩba makĩbanga na magĩũka makĩgũra vestry hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ ngayanie moka makĩnjĩra nĩ tũrona nĩ ũranoga mũno na rĩu tũrendaga ithuĩ gwĩciria ũrĩa tũgũgũteithia wĩra kamũira pastor rĩgiũka arabu tũrĩ ahonoku ndũkanathikĩrie ũira wa mũndũ kuuga tũrĩ ahonoku ruta ũira waku niĩ ndĩ mũhono tiga ũira wa andũ aingĩ mwathani arogocwo na nĩ tũkwendaga nĩgetha tũkũnyitĩrĩre itũra rĩrĩ na wĩra wagĩre rĩ nĩ tũkwendaga ũthurane ngĩmera thuranai arĩ inyuĩ ona nĩ tũkwĩbangĩte tũkugĩte ũyũ nĩwe chairman na ũyũ nĩwe treasurer na ũyũ nĩwe secretary ithuĩ tũhe wĩra twambĩrĩrie wĩ ngĩmera atĩ mũiga secretary no nĩ ũyũ treasurer nĩ ũyũ ngĩmera toima imũndarĩra itingĩ ici makiuma magĩtara itingĩ 1 ngĩmera ta ndarĩra imĩitĩrĩrwo ĩno ngĩmera rĩu nĩ mwamenya na nĩ mwamenya mabati maigana atĩa itingĩ cigana atĩa mbaũ cigana atĩa thiĩ mwake kanitha wanyu na hau gũkũ ndiramũhe wĩra tondũ ũkĩrĩ na ithabu no ngo gũkĩbatara kũrĩha QS quantity surveyor githĩ ndiakũhũthĩria wĩra ndũtare itingĩ ũthiĩ wambĩrĩrie waku na hau kahena thĩna mwathani arogocwo wĩra wa Ngai ndwendaga guoya na ndwendaga mũndũ ũtaratua matua wakorwo nĩ mwĩte tua matua mega na marũ ndiamonire Sunday ĩno ĩngĩ na kanitha ũgĩthiĩ na mbe maikarĩte o harĩa mwĩhĩrĩto-inĩ metereire kanitha ũkĩ ũhingũrwo Bwana asifiwe sana na nĩ mĩaka 12 ĩrorete gwĩka atĩa ĩra ũcio mũriganĩtie kĩũngano kĩna mwene na nĩ kĩa Jesu Kristo ithuĩ no wĩra tũhetwo na Reverend Rachel wa kũgaidia andũ a Ngai na kũhunjia kiugo kĩa Ngai na kũnina andũ roho wa guoya tondũ guoya nĩ iherithia mwathani arogocwo ũguo rĩrĩa itarĩ ho nĩwe wĩho Bwana asifiwe sana mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ mũthuri na nĩ ũrĩ mũthuri na nĩ ũrĩ wanyarara mũtumia wanyarara mũciĩ wanyarara mũthuri wanyarara no mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ mũthuri na kĩ na mũtumia githĩ mũtiũĩ mũtumia mwena mũciĩ ũyũ githĩ mũtiũĩ mũthuri mwena mũciĩ ũyũ Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ ũguo nĩ tũgũcokanĩria na andũ arĩa makĩrĩ ho nĩgetha tũmenye mũthenya ũrĩa tũkũgĩa na general meeting mũthomerwo constitution yanyu na nĩgetha tũmenye culture itũ ya Theophilus tondũ ingĩaga kwĩbangĩra haha nĩ tũgũkĩrwo nĩ ageni ene mũciĩ na tiwe reke magĩũka makore watho ũrĩa megwĩka atĩa megũikarĩra
thaa ici nĩ kũ requestetwo nĩ pastor 23 marenda gũkorwo me under this constitution, na nĩo maratũmire ndengerie mũno na hanyũkie mũno tondũ mũthuri agitagĩra ciana, metĩkĩra gũikarĩra gatiba ĩno. Ndirĩ na thĩna, nĩ ngũmahe marũa mahunjie tondũ ũndũ ũcio ũkĩrĩ ho, na ndĩmaitĩrĩrie maguta. Gũtirĩ mũndũ ngũhe kanitha ahunjie na kanua. Nĩ kũmũitĩrĩria kĩ? Nĩ kũmũitĩrĩria kĩ? He karũgano twaheagwo nĩ cũcũ, ndiũĩ kana cũcũ wanyu arĩ ho, ũmwĩre akũhe atĩ kairimũ, na cũcũ marutaga tũrũgano kũ? Irimũ rĩa tegere gĩkundi anga tũirĩtu anga thakame, tũirĩtu handũ ha kũrĩo nĩ irimũ anga tũkĩũra. Ndiũĩ rũgano rũu, cũcũ arĩ mũheani ng'ano. Ti kĩrimũ kĩarũgama gĩkoiga ũi gathakame gakwa ĩ, gathakame gagĩtĩka nda-inĩ ya mũirĩtu ũrĩkũ? Gagĩtĩka nda-inĩ ya mũirĩtu ũrĩkũ? To nĩ akundi. Maguta makwa ndũgũthiĩ namo, ndũgũthiĩ namo kũndũ, na wamatukania makũrege tondũ mahandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wama. Wamatukania makũre, wametĩkĩra na wamathĩkĩra magũtware kũraihu. Mohore ciana ciaku, mohore andũ a Ngai, ũthiĩ ũkahunjie mabũrũri ma nanja na maiyũire ũtonga mũnene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe gatiba, constitution and bylaws of the Theophilus Church. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩte na ndungata yaku Bishop Lecho, tũkaga gũkoma, tũkaga kũrĩa na kũnyua, no wĩra ũyũ nĩ ũcokete thutha witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩnyihia, na ningetĩkĩra kwĩnyihia, tũgetha njĩra nĩ tũmĩonete. Na tondũ wĩ Ngai, reke tũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tũtongorio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, na twathĩkĩre wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ harĩ mĩgambo itahũthagia. Nĩ kũrĩ andũ mathekereirwo Kenya mũno, ona niĩ ndarĩ wa mbere kũmathekerera, makiuga kama baba amesoma hata sisi. Niĩ ndigathekerera mũndũ juu hata mimi kama nimesoma na nimeandika, hata nyinyi mumeso na mumeandi, mutigacoke gũthekerera andũ makĩa tondũ wahota gwĩkora hatĩka-inĩ. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy, karibu nigetha tũrĩkĩrie na kĩrathimo, na nĩ ngatho mũno Pastor Waweru na timu yaku. Ngai akũrathime, na nĩ tũgũgĩcokanĩrĩra na timu yakwa ya kĩgoco nigetha tũbange wĩra. Mwathani arogocwo. Tũbange kĩ? Tũbange wĩra na nĩ ũkũrutĩka. God bless you. Hallelujah. Tukire na iguru, tuoe moko maitũ na iguru, tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũru waguo, na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ, tondũ nĩ wonerwo kĩhoto mũtũrĩre-inĩ waku. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Thengio nĩ gũtwenda Mwathani, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ gũtwĩciria meciria mega na ma thayũ, thengio nĩ kwaramia kĩgongona gĩaku Ngai. Twagũtĩĩa mũno Mwathani. Thengio Baba witũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri kũhĩtũkĩra Bishop John Gĩthire, kũhĩtũkĩra Bishop Lecho Wangarĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kũmekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Reke kĩrĩa kĩoima Mwathani ũcokie kĩngĩ Mũthamaki, ũkĩharũrũkia irathimo ciaku, ndũkariganĩrwo nĩo Mwathani, kũmahitha na kũmamenyerera, kũmatungatĩra na kũmarĩithia, hamwe na indo irio mahete, hamwe na bamĩrĩ ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge haleluya. Karaibe hanini. Twacokia ngatho mũno rũcinĩ rũrũ na mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ Ngai gũtwenda na tũkinyia haha tũkinyĩtie. Nĩ wega wake mũingĩ ũtũingĩhĩire, nĩ tha ciake nyingĩ atũkinyĩrĩirie, ona nĩ ũtugi wake mũingĩ atũkinyĩrĩirie. Koguo twagĩrĩire
kutiranira na kunyitanirira toguo twarikia kuheo ni kiugo kia Ngai tucemanie kuria tucemanagia kwa andu a Ngai. Haleluya. Tucemanagia ku tucemanagia mahoya-ini riria ukuhoya ukahoera riria nguhoya ngakuhoera tondu ni ubataritio ni wendo na umenyereri tuhoyanagire tucemanagie mahoya-ini hindi ciothe. Muthenya wa Thursday ni tucemanagia guku ngwataniro aria mahotaga guka karibuni sana.